Na tũkwamũkĩre thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa kerĩ rĩa kuma thaa ici 2:09. Tũgũthiĩ rĩu kĩmũrutio nginya gĩciegere thaa 3, na tũgũkorwo kũmenyithĩtie na toguo tũgũkĩrĩkanĩte tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa tabarĩra thaa 1 nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni 2:00 nginyagia thaa 3. Ũyũ nĩ Mheshimiwa Duarte Njũgũna aumĩte kũrĩa mwena wa Thika, na ndĩmwĩrĩte tondũ kiumia gĩkĩ he rũgano ndĩronete arĩa nyiti kana nĩ mũnyitĩte ni mũno makĩria rũgano ndĩronete kiumia-inĩ gĩkĩ we agĩtongoria mũtaratara wĩgiĩ ũrogoti wa irore, na he kaũndũ ndaiguire era atongoria arĩa athuri akĩmoria mathire kũ mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Central gũka nĩ ũrogoti kana ũnganĩria wa irore, na aramera nĩ magakorwo macemania na Wanjikũ. Tũtikwambĩrĩria hau nake, tũkwambĩrĩria harĩa ngathĩti, kĩongo kĩa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkwamũkĩra no twandĩkĩre kũrĩa gwa Gĩkũyũ Television Facebook itũ, makĩria maguo no twandĩkĩre kũgerera 0721890311. Njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ, tabarĩra nĩ Gĩkũyũ Rũcinĩ. Nĩ tũkuma 2:00 nginyagia 3:00 na ikereka rĩa kerĩ, na tũkwamũkĩre Mheshimiwa Duarte Njũgũna. Ndirakĩmenya kũrĩa uma, ũrĩa kũhana mwena wa Thika. Thank you mũno mwana. Njuge atĩrĩrĩ, kũrĩa nyumĩte mũciĩ wa Thika wĩna thayũ. Twĩ kwarahũrwo wega. Nĩma. Na njoe kamweke gaka ngeithie mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV Nĩma. o harĩa hothe aratũnyitĩra. Nĩma. Na njuge nĩ ngenete nĩ kũnjĩta. Nĩma. Ndirĩ mũgeni. Ndũrĩ mũgeni, nĩma. Nĩ njerega haha Nĩma. tũkĩgeria kũramata cia BBI. Na njuge nĩ mweri wa Christmas. Nĩma rĩ. Koguo kwĩna mambura onokorwo tũgũkĩmarĩa Tũrĩ arĩa tukĩrĩ anyitie kidogo. Tũrĩ restricted somehow. Tũrĩ restricted. No njuge no gũgĩciarwo Nĩma. mweri 25 no tũgakĩrĩa. Nĩma. Na ta rĩu niĩ, kũringana na wĩra ũrĩa ndutaga, nĩ ndĩ foundation, by the way, Nĩma. ĩtagwo Duarte Njũgũna Foundation. Nĩma. Na twĩna mũthuri wĩtagwo Kariũki wa Kanyingĩ rĩ, nake aranaga foundation ĩtagwo Lift a Kenyans Foundation rĩ. Nĩ tũbangĩte gũkahe andũ Christmas, koguo hena mĩbango. Ũguo na andũ maiguĩka makunderete. Andũ arĩa aingĩ makunderete kĩmũhuko, na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Reke Mũno ngwĩre makĩria. corona rĩ, Mũno. corona nĩ hutĩtie mũingĩ wa Kenya mũno, ĩkamagithia kĩndũ mũhuko. Na nĩ tũrarũrũngana na andũ a wendi mwega kũ make sure Christmas ĩno nĩ twa celebrate na arĩa matehotete na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩkũ, nĩ ũndũ wa kĩng'ũki kĩrĩkũ Gĩkĩ. kĩu. Na nĩ- Koguo mĩbango ĩho, mĩtaratara. Nĩ ma. Na gũgĩkinya mweri 20 na mweri 23 nĩ tũgakorwo tũkĩdistribute thigũkũ, na especially kũrĩa mwena wa Thika slum-inĩ citũ na Hau kũrĩa hau nĩho ngũkaga. Thika nĩ kũndũ kwĩna population ĩ igũrũ mũno makĩria, na ũguo kwĩna population ĩ igũrũ noguo kwĩna icio ciĩtagwo slums. Ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩandutu na kũndũ kũngĩ, na tũiguire andũ arĩa rĩngĩ mahutirio nĩ ciaca iria ciarĩ mwena wa Keno, amwe maumĩte o mwena wa Thika, na mũndũ ũcio ũraigua nĩ gũthiĩ arathiĩ gwetha, ti kwenda angĩenda gwĩka ũguo, no arathiĩ gũcaria tondũ ndarona. Hihi maũndũ maya megiĩ population mwena wa Thika na maũndũ maya megiĩ ũrĩa ũkoretwo kũhana, hihi na ũguo COVID ĩkoretwo ĩhana rĩ, we nĩ ũkoretwo ũkĩingĩraingĩra kũu, maũndũ mahana atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, ona Kamau, nĩ Thika ĩna population nene, na ngwĩciria nginya recommendation ya kũmĩgayania nĩkĩo yokire, tondũ gĩcigo kĩu gĩa Thika kĩna aikari aingĩ mũno. Ndũngĩ compare Thika ya thaa ici na Thika ĩrĩa yarĩ ho mwaka wa 1998 kana 2000. Nĩma. Koguo nĩ Thika nĩ ĩkũrĩte. Tena nĩ wega gũkwĩra Thika nĩ industrial town, na industrial town andũ nĩ matendaga kuma icagi, na no menya no taũni ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno na Nairobi gũka gũcaria kĩ? Mawĩra. Mawĩra. Na to andũ arĩa mararia Gĩkũyũ. Ĩĩ, na to andũ arĩa, it's a cosmopolitan town. Nĩma. Nĩguo tũkiugaga Nĩma. nĩ mũndũ wothe ũrahũthĩra Gĩkũyũ kana Nĩma. akahũthĩra lugha ĩngĩ. Nĩma. Kenyans o harĩa hothe marĩ Nĩma. mokaga mũciĩ ũrĩkũ? Wa Thika. Wa Thika. Na gĩcigo kĩu gĩa Thika rĩ, kĩ industrial rĩ, na noiguo kĩ attract everybody rĩ, ĩyo andũ makaima icagi-inĩ magoka gũikara taũni. Nĩma. Arĩa maga mawĩra rĩ, maticokaga icagi icagi-inĩ. Icagi-inĩ mambagia gũcaria ibarũa marĩ o kũu. Marĩ o kũu, na nĩkĩo wonaga nginya slums rĩ ikidevelop. Nĩma. Twĩ Kĩandutu slum, ũgathiĩ Kĩa Ng'ombe, ũgathiĩ Gacagi, ũgathiĩ Matharau, nona twĩna icagi na population nĩ twĩna icagi ĩyo. Nyingĩ na population rĩ nĩ condensed. Nĩ Na reke njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩho rĩ, gũtirĩ thirikari ĩrĩ yoka ĩkagĩa na mũtaratara mwega wa kũrora. Na reke njuge atĩrĩrĩ, tũtirĩ aingĩ ũguo tena atĩ tũtingĩhota kũ manage resources citũ iria ciĩkuo. Iria ciĩkuo, kũ make sure mũikari wa Thika gũtirĩ mũndũ ũrararĩra, gũtirĩ mũndũ ũraga maĩ, gũtirĩ mũndũ ũraga thitima, gũtirĩ mwana ũtarathiĩ thukuru. Gũtirĩ thibitarĩ ĩna tũkĩongerere mathibitarĩ tondũ Thika tũtikĩrĩ thibitarĩ icio nyingĩ. Nĩma. Despite population gũkorwo ĩkuo. Nĩma. No ngĩkiuge atĩrĩrĩ, nĩ wega tũkorwo na mĩtaratara ya kũgitĩra mũingĩ wa Thika, na to wa Thika tu, by extension ũgeka atĩa, ũkagwata bũrũri wĩ wothe. Na njuge atĩrĩrĩ, ona gũcaria thayũ rĩ, nĩ njamba ici nini ciambe cikorwo na kĩndũ irarĩa kana kĩndũ irekĩra kĩ mũhuko. Na tondũ Thika rĩ nĩ industrial town rĩ, ona no gũikara thĩ na stakeholder, na njugaga atĩrĩrĩ, ona stakeholders no metĩkanĩrie. Tuge atĩrĩrĩ, ona makĩandĩkanaga mawĩra rĩ makambuni-inĩ mao rĩ, nĩ wega gũ-consider gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ, nona kana aikari a Thika kambuni-inĩ icio, mabomu onokorwo nĩ 40% ya employee kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Kũu, tondũ njamba icio nĩcio cikarĩte kũu, nĩcio na thayũ ona wa Thika na wa bũrũri ũgĩaga na ũigĩrĩrĩku kũngĩkorwo o mũndũ harĩa arĩ nĩ arahota gũcaria gĩbarũa na akona gĩa kũrĩa. Tondũ Kamau reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũgũikara slum erorere we na ciana ciake magĩkua, tondũ nayo thirikari either ya county kana national government ndĩrĩ yoka na mũtaratara mwega wa gũkorwo magĩbidi kĩ andũ aya vulnerable group ĩno, either Islam nĩ akũrũ aitũ rĩngĩ a Thika, nona na mabũrũri na cigo iria cikĩrigĩrĩirie Kiambu, gũtirĩ thirikari ĩrĩa yoka na mũbango mwega kana mũtongoria ũrĩa woka na mũbango mwega wa kũ make sure atĩ development nĩ ĩgwĩkwo. Yes, nĩ gũgwakwo mabarabara, no kũngĩgerwo nĩ mũndũ barabara ĩyo ahũnĩte, mũndũ ũtarĩ ho, ona tũngĩaka bara ndangĩhota gwĩka atĩa? Ndangĩhota. Ndangĩhota gũgĩthiĩ. Ndangĩhota gũthiĩ. Kĩũria kĩngĩ kĩgiĩ o hau Thika rĩ, nĩ kĩgiĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rĩ, nĩ ĩrogotaga magoti mũno maingĩ tondũ gũka Thika nĩ industrial town. Nĩ gũkorwo kwĩna portion nene ya mbeca kana mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, nayo o ũguo maroya magoti kuma Thika rĩ, nao magakorwo magĩcokerio na njĩra ya igũrũ. Na ĩyo nĩyo agenda ĩmwe ĩrĩa ndĩrapush mũno, bwana Kamau, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda atongoria mararũĩrĩra rights cia Wanjikũ harĩa arĩ. Ithuĩ thĩinĩ wa Kiambu County rĩ, nĩ ithuĩ tũrutaga igoti rĩrĩa inene mũno. Kuma Thika. Kuma Thika, gĩcigo gĩa Thika. Gĩa Thika. To be precise, gĩcigo gĩa Thika nĩkĩo kĩrutaga revenue ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa county, gĩgĩtũnengera thĩinĩ wa county government ya Kiambu. In fact, gĩtinyihĩire 43%. Total revenue ya Kiambu County around 40-43% yumaga mũciĩ ũrĩkũ? Wa Thika. Wa Thika. Development rĩ, nĩ tuonete equal to 40% ya revenue, na no ngwĩre ca, in fact, angĩkorwo he gĩcigo gĩtiganĩrie na rĩngĩ nĩ ũndũ wa siasa kana atongoria ho arĩa meho mataraiguithania, gĩcigo gĩa Thika, mabarabara kama thaa ici ũngĩthiĩ taũni ndũngiuga nĩ Thika ĩrĩa tuoĩ. Rĩmwe ndarĩ kũngĩona kwĩna marima. Marima mekira handũ na andũ amwe makahinga marĩa atongoria amwe matirenda kũrobĩ barabara icio ciĩke atĩa? Ciambe ithondekwo. Cithondekwo irrespective no wagĩrĩirwo gũthondeka. Haha ti harĩa ugaga atĩ wĩra ũcio nĩ wa kaunti, wĩra ũcio nĩ wa kera, wĩra ũcio nĩ wa kura. Ciagĩrĩirwo gũkorwo tũkiugaga kura, kera na county road gũkorwo kwĩ gũgĩthondekwo barabara irrespective of nĩ ciborete andao. Nona okorwo nĩ maĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo na mĩta ta rĩu Thika population yaingĩha rĩ, gũtirĩ adjustment ĩkĩtwo mwena wĩgiĩ maĩ, na nĩkĩo ũrona he part cia Thika na part cia Thika nyingĩ itarĩ na maĩ, na ti mũthikũ ĩmwe kana igĩrĩ, cirathiĩ nginya mweri, mĩeri 2 gũtarĩ gũitĩka nginya kĩ itata. Na nĩkĩo nginya ũrona Thika for the first time kateo cia maĩ, nĩwona andũ arĩa mendagia maĩ. Ĩĩ, na njĩra cia kawaru. Na njĩra cia kawaru. Andũ acio mena bozas, andũ acio maihũrĩte rĩu mũciĩ wa Thika nĩ tondũ wa wagi wa maĩ. Na maĩ, reke ngwĩre, nĩ basic, na niĩ ona ingĩiyũkia ũtongoria thaa ici, agenda yakwa ya mbere nĩ kwamba kũrora the basic needs. Na basic need, water is life. Nĩ tugaga maĩ nĩ muoyo. Nĩma. Koguo rĩrĩa ũtarahe andũ maĩ, rĩrĩa ũtara make sure andũ nĩ maranyua maĩ, kĩrĩa ũrawaima nĩ muoyo. Atĩ he mũndũ ũrastruggle mũno mũno mũno, agastruggle kũgũra mask, agastruggle gũcaria irio, agastruggle ha gũkoma, na nginya maĩ agastruggle kũrĩa angĩruta maĩ ma kũnyua. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha, bwana Kamau. No tuge atĩrĩrĩ, Wanjikũ athuraga atongoria, atongoria meyendete na mendete maũndũ mao, makariganĩrwo nĩ kĩ nĩ Wanjikũ. Marĩkia gũkinya. Marĩkia gũkinya hau. Marĩka iriũko rĩrĩa. Atĩ Thika gwĩ kũndũ gũtarĩ thitima, na ti constituency nene, no gwĩ kũndũ gũtarĩ kĩ Thitima. Barabara ithuĩ twĩkuhĩrĩirie Nairobi ũguo, tũkuhĩrĩirie Nairobi kana taũni ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna nginya industries, atĩ twĩna barabara itaragereka nona na management ya taũni ĩkaga. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, na nĩ tũrĩgĩkinya hau, bwana Kamau, mbeũ njĩthĩ rĩ, thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Thĩka rĩ, kana Kiambu, kana bũrũri o harĩa warũma rĩ, he maũndũ ĩrorete ĩkona atĩrĩrĩ, matiagĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere nĩ kũringana na atongoria arĩa twĩkĩte atĩa twĩ nao, na tũkaiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũiyũkia ũtongoria ũcio twĩ mbeũ njĩthĩ, tuonie andũ a mũingĩ wa Kenya ĩ kana wa matũra atĩ mbeũ njĩthĩ he ũndũ ĩngĩmekĩra. Wĩra wao ti gũtũgũtaga barabara kana gũthika marima. Ũcio tiguo wĩra ũrĩa mbeũ njĩthĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka atĩa, ĩkĩruta. Mbeũ njĩthĩ, na nĩ ndĩrakenire mũno thĩinĩ wa BBI atĩ nĩ tũrahotire gũkorwo twĩna National Commission, Youth National Commission, ĩrĩa ĩrĩroga maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, nona makĩria mũno thĩinĩ wa ũtongoria na thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo appointive position. Positions. Nona na njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta ũmwe mũikari wa Thĩka, atĩ mwaka ũgĩkinya wa ngiri igĩrĩ na 2022, 2022 rĩ, nĩ tũgakorwo tũkĩũria Wanjikũ na njĩra nene, bwana Kamau, atĩ nĩ tũkwenda kũhiũkia ũtongoria, tũmonie na ithuĩ kĩrĩa tũngĩka atĩa, tũngĩmekĩra. Nona tondũ reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrĩte gĩ society, na he generation ĩthirĩte na he ĩngĩ yũkĩte, na generation ĩno ĩkuo rĩ, nĩ ĩrenda maũndũ mayo mekwo tofauti kana mũgarũ na ũrĩa maũndũ mareka atĩa, marekwo, na nĩ yendete kuona nginya handũ hena organization na order, na makĩria mũno kũ make sure atĩ ithuĩ nĩ twenda ũrĩa twendete, kana ithuĩ tũkwenda neighbor citũ ũrĩa ithuĩ twĩende Twendete. Twĩendete. Nĩ tondũ ona ũngĩrora thĩinĩ wa Thĩka rĩ, kũrĩ andũ mendete mũno na matendete mũingĩ wa Thĩka kana Wanjikũ, na to Thĩka tu, ndĩraigua hĩndĩra Thĩka tondũ nĩguo Ũikarĩte. Mĩri yaku ĩ kũu. Mĩri yakwa ĩkĩrĩ kũu. Nĩ ma. No njuge atĩrĩrĩ, he maũndũ maingĩ mũno tũngĩka matarekwo, na ngakena mũno atĩ gĩcigo kĩu gĩa Thĩka nĩ gĩgũkorwo nĩ kĩmũrĩkĩtwo nĩ BBI, nĩ tũgũkorwo tũkĩheo constituency cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ, na constituency either nĩ Thika West kana ũrĩa ĩgakorwo ĩgĩtwo na Thika East, na twa na njĩra nguhĩ, tondũ andũ matiramenya, maraiga tu no mawĩra andũ maretherwo. Ti mawĩra andũ maretherwo. Ta reke ngwĩre, tũkĩaria ũhoro wa Kiambu County rĩ, gũkorwo na icunjĩ ingĩ 600 ciongereirwo rĩ, iramaanisha atĩrĩrĩ, ũkĩoya nginya CDF tũraria ũhoro wa mirioni 800, mirioni 800. Ndiũĩ nĩ harambĩ cigana cingĩkwo thĩinĩ wa Kiambu kũrĩ ici mirioni 800, ona angĩkorwo nũ ũrenda gwetha gĩtĩ gĩa ũtongoria, na mbeca icio iroka kũrutĩra Wanjikũ kĩ Wĩra. Wĩra. Rekei na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ, bwana Kamau, ũngĩrora ta Thĩka tũheagwo mirioni 100 na rĩngĩ cia basari, nona, but mirioni 100 rĩ, of course nĩũĩ CDF, wĩra wa CDF ndĩngĩrora maũndũ maingĩ, no rĩrĩa ũhetwo power nĩ Wanjikũ na wĩna position itugaga ya leadership, nĩ ũhotaga gũthiĩ ũkarobi okorwo nĩ mabarabara, ũgatigĩrĩra mabarabara. Ndũka blame county, andũ matige kũblamanaga. Ndũka blame county roads, uge sijui ĩyo nĩ kera, ĩyo nĩ kura anga kĩ. Hapana, we wĩ mũta mũtongoria rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra wabici ĩyo ũreta ya county, wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra wabici ĩyo ũreta ya kura, wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra wabici ĩyo ũreta yake ya kera, ũgĩbora okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ mabarabara. Mabarabara. Mabarabara, okorwo nĩ andũ a Thĩka matarĩ na maĩ rĩ, tũkaingĩra wabici cia maĩ, nĩ tondũ Thĩka nĩ gũkĩrĩ wabici cia maĩ, tũkoria thĩna harĩa ũrĩ, na rĩu rĩ, tũgaka up na long term, immediate and long term solutions, nĩguo ũhoro wĩgiĩ maĩ rĩ, ũtige gũikara gwĩka atĩa, ũkĩika atĩ mũndũ wothe ũraka nyũmba thĩinĩ wa Thĩka no nginya wa mbere cirie kwenja irima kana agũre mota ya kũhũra maĩ, tondũ aka either nĩ gwake kana nĩ aikari arakĩra, nĩ residential, no nginya agũre mota ya kũhũra maĩ maingĩ atĩa, tondũ pressure na ya mbere ya in fact even volume ndĩngĩhota gũkinyia maĩ kũndũ kũrĩkũ. Igũrũ. Igũrũ, nona no rĩu rĩ, nĩ gũkwenda andũ mo come up na solution, na long lasting solution, both immediate and long lasting solution. Cia kũ solve problem imwe iria ciraikara cikĩinkaga na ikahati Wanjikũ mũno. He kaũndũ ndĩrona ta ũrageria gũkinyania, ndiĩ kana nĩko ũrenda kuga. Ũroneka ta ũrauga harĩ atongoria amwe monaga atĩ wanengerwo ngathĩ cia kĩũtongoria wĩra waku nĩwona we nĩwe na gũtirĩ ũngĩ, nĩ kwĩhũra gĩthũri. Kwĩhũra gĩthũri, na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩkuo. Arabu atongoria aya makarega gwĩka atĩa? Gũkorwo makĩiguithania kana makĩruta wĩra hamwe nĩ ũndũ wa interest ciao rĩngĩ cia kĩũteti kana gũtemanga na magũrũ. Ũranyita ũrĩa ndĩrauga? Gũkarega gũkorwo atĩrĩrĩ na coordination njega. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkĩhe county government such kind of a revenue kana tũkĩrogota magoti marĩa marogotagwo mũciĩ wa Thĩka maingĩra thĩinĩ wa county nĩmo maingĩ mũno na development tũtiramĩona ũguo. Koguo mbeca cia Thĩka ĩna no njũke kiuge haha itegũkĩhitha itiragĩkĩhũthĩka gũkũria kũndũ kũngĩ. Kana ĩyo tiyo statement? Nĩguo. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa equalization fund na tũrorage mũno, na no twende bũrũri wothe ũkũre, lakini bũrũri wothe ndũngĩhana Nairobi, na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩiguithania ũguo atĩ as much as nĩ tũrenda Wajir kana Mandera kana kĩ makorwo matarĩ marginalized, tũtingĩhota gũkũria nginya werũ ũhane Nairobi. It is not possible. It is not possible. Na ikĩo tũraiga atĩrĩrĩ, Wanjikũ nake akaheagwo haki yake. Angĩkorwo gĩcigĩrĩra gĩa Kiambu kana kĩa Narok kana o kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩrahota kũhe thirikari nene revenue ĩrĩa nyingĩ, nayo development kana service delivery ĩkorwo nayo ĩkuhĩrĩirie mũikari waku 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 mũira. Twĩcirĩtie mũndũ ũngĩ wĩ Lagdera angakũ twambe tũkorwo nake mũndũ ũrĩa ũrutĩte igoti rĩu rĩ nĩ arahota ku appreciate atĩ niĩ nĩma ndĩmũrenge igoti na igoti rĩrĩ rĩroka gwĩka atĩa, kũndeithia. Na nĩkĩo thĩinĩ wa BBI equalization fund rĩu ti ya marginalized, atĩ ti ya gũthiĩ atĩ Mandera kana Wajir kana naku, aca, nĩ ya each and every county. Tondũ reke ngwĩre, ona warora Kiambu county, ũthiĩ Nyĩrĩ county, ũthiĩ kũ, kũrĩ o andũ menokia biũ. Menokia biũ. Nĩma. Kũrĩ o andũ, kũrĩ o kũndũ gũtarĩ maĩ, Nĩma. kũrĩ o kũndũ gũtarĩ thitima, Nĩma. kũrĩ o kũndũ gũtarĩ mabarabara, Nĩma. kũrĩ o kũndũ gũtarĩ na mathibitarĩ. Nĩma. Koguo tũtingĩhota kuga atĩrĩrĩ, kũrora twarora Mount Kenya atĩ tondũ nĩ twathiĩ kũu tuona rangi wa green tũgeciria atĩ maũndũ mothe nĩ meka atĩa, nĩ mega, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrĩma. Nĩma. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkorwo na nĩkĩo ndĩrauga BBI tũmĩ support na tũtigathome karatathi kamwe ga prime minister kana post, tondũ nginya andũ arĩa maraiga mararia ũhoro wa prime minister kana o kĩrĩa maraiga matiramenya exactly nĩ post irĩkũ cicreatĩtwo. Tondũ niĩ ndarora post, gũtirĩ post nĩ kuga prime minister, lakini prime minister akaima kũ? Bunge. Akaima bunge. Ũcio akaima bunge agakorwo athurĩtwo nũ? Nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ, si nĩ kweli? Nĩ harĩ post ĩyo yokĩra no rĩtwa rĩa se Rĩacenjia. No aimĩte kwĩ ũ? Kwĩ kwĩ mũingĩ, na nĩwe leader of majority. Majority. Kũrĩa tũrĩ kwa ihinda. Kũrĩa rĩu tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩma. Tiguo? Rekei tũtige atĩ na nginya cabinet secretaries makaigwo kũ? No rĩu andũ mareka atĩrĩrĩ, makoya karatathi kau ga ũtongoria kau ga politics, makarani nako, makariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mega me thĩinĩ wa kĩ wa BBI. Na nĩkĩo ũrona, bwana Kamau, andũ mathiĩ kũwagi ũkoria atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ ũrahinga BBI, ũramĩhinga nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Kana no kwenda kũigua nĩ kwenda ku antagonize mũnene wa bũrũri? Hihi ũikarĩte thĩ ũguo ũkaiga atĩrĩrĩ, niĩ o ũrĩa ingĩka thirikari ĩno, tondũ wa mbere ndiramĩenda, kĩrĩa ingĩka nĩ kĩndũ gĩothe marehe wetha nĩ kĩega kana kĩũru, gĩkabrandwo kĩũru, gĩgathiĩ against kĩ? Against Na nĩkĩo the na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, twaingĩra thĩinĩ wa BBI, na nĩkĩo ũronire mũthenya ũngĩ niĩ ndĩrathiĩ door to door, door to door, na andũ mũndũ ũrĩa mwakorana nake mwaranĩria, ona mũndũ ũramĩmenete kana mũndũ ũraigĩte ndaracaini kĩndũ atathomete, wamũhe ĩ ũtaũku wa BBI na maũndũ marĩa ĩramũrehera, mũndũ ũcio akaiga, "Rehe karatathi kau njĩkĩre kĩro Njĩkĩre kĩrore." Kĩrore. Nĩ tondũ he andũ merutĩire kũ mislead Wanjikũ, makamwĩra kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩ BBI gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia tiga ũtongoria, tiga itĩ cireka atĩa? Irathondekwo. Na ningĩ ngwĩre Kamau atĩrĩrĩ, gũthondeka gwa itĩ rĩ thĩinĩ wa politics rĩ, I'm an economist by the way, na tũkĩaria ũhoro wa itĩ rĩ, rekei tũtige na njĩra kũhũthia ũhoro wĩgiĩ politics ĩ kana political stability ya bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Tondũ reke ngwĩre, in developing countries Political stability nĩyo ĩkoragwo ĩ key na nĩyo ĩkoragwo ĩkĩambĩrĩria maũndũ maya mangĩ. Magoka kĩ? Magoka thutha, nĩ tondũ gũtarĩ peace, nĩ tondũ nĩ tũthacokete gũthaka mũno na kĩndũ gĩtagwo thayũ na unity, ũrũmwe, tondũ nĩ tũcokete gũthaka na indo icio cierĩ. Reke ngwĩre, ona tũkĩendaga kahũa gaitũ atĩa, ona tũkĩendaga iria ritũ atĩa, ona tũkĩendaga macani maitũ atĩa, gũtarĩ thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo na ũigĩrĩrĩku wĩgiĩ kahũa, macani, iria, cotton, pyrethrum kana tourism, angĩkorwo gũtirĩ na thayũ. Na thayũ ũkagĩra maũndũ merĩ. Thayũ umanaga na politics, political stability ya bũrũri na nda. Andũ matahũnĩte nĩ marĩraga mũno na nĩ marutaga haro mũno. Mũndũ ũtarĩ gĩa kũrĩa na no athiĩ nginya aiye tondũ ndarĩ na gĩa gwĩka Ndarĩ na kĩndũ gĩa atĩa. No kũrĩa. Kĩndũ kĩngĩ very important nĩ ũhoro wĩgiĩ cia siasa. Siasa cia bũrũri. Siasa cia bũrũri cingĩkorwo ciĩ njega, ona ũthii wa na mbere kana ũkũria wa na mbere wa bũrũri nĩ ũgeragia gwĩkinyĩra na gũkũra na ihenya kũringana na siasa ciria cirathakwo thĩinĩ wa kĩ wa bũrũri. Na nĩkĩo wonaga ithuĩ twakuhĩrĩria ithurano, andũ aingĩ, investors aingĩ, na ũngĩrora nginya stock nĩ ithiaga thĩ mũno. Ĩthiaga thĩ nĩ ũndũ wa kĩ? Andũ othe rĩ, nĩ cautious ũhoro wĩgiĩ kĩ? Political stability. Nĩ ma. Na bwana Kamau, maũndũ ma mothe nĩmo tukaga tukaiga atĩrĩrĩ, o ithuĩ tũtikwenda, tũrenda kahũa, ithuĩ tũtikwenda BBI, tũtikwenda maũndũ mara address key things. Na kĩu kĩrĩa nĩkĩo ndĩrenda gũkũria, he kĩũria gĩkoretwo gĩgĩtambũrũkio mũno nĩ amwe ateti aitũ Central Kenya kĩgiĩ kĩndũ mareta guaranteed minimum return, Returns, kana yes. GMR. Yes. Na ndĩronire thĩinĩ wa mogarũrũku marekirwo thĩinĩ wa BBI rĩ, he kaũndũ karekirwo hau thĩ karekirwo registration nĩ igũkorwo ikĩbatarĩkana thĩinĩ wa mbunge thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ ya gũtigĩrĩra atĩ andũ aya nĩ magitĩrwo. No tũrerwo nĩ amwe atĩ bado ũndũ ũyũ ndũrĩ ũrathathaũka. No nginya tuone mũrĩmi wa macani, mũrĩmi wa kahũa, mũrĩmi wa iria atwara indo ciake thoko ya thũka rĩ, agateithĩka atĩa, akarĩhwo nũ? Hihi ũngĩenda kwarĩria mũndũ ũyũ ũretwo mũrĩmi, tondũ Central tũkĩrĩa rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ twaragia mũno thĩinĩ wa mbeca nĩ tugaga onakorwo nĩ gũkĩrĩ na onjoria mareka wonjoria ũtiganĩte, tugaga andũ arĩa aingĩ nĩ maũndũ megiĩ ũrĩmi. Nĩ maũndũ megiĩ Ũngĩenda ũrĩmi. kwarĩria mũndũ ũyũ, mwarĩrie na njĩra rũthiomi araigua na nyamũ ĩno ĩtagwo BBI rĩ, nĩ arateithĩka na nyamũ ĩno? Reke njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũthomete BBI nĩ ekuga atĩrĩrĩ na akwĩre akũrorete atĩ mũrĩmi nĩ arateithĩka thĩinĩ wa adjustment iria irekirwo rĩ, na nginya mũgathe mũnini wa president arauga mũkono atĩ hena development thĩinĩ wa BBI incorporatetwo ĩra guarantee Wanjikũ mũrĩmi wa kahũa. Tarĩu gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Central kana Mount Kenya kana kĩrĩma gĩa Kenya, he maũndũ merĩ twĩkaga mũno: tũrĩ ahũri a biacara na tũrĩ arĩmi. Koguo tũrĩ ahũri a biacara na tũrĩ arĩmi, na ngwĩre harĩa BBI ĩrathiĩ nĩ waiga mũno, hena minimum guarantee, guaranteed return ĩgiĩ kĩ? Ĩgiĩ kahũa, ĩgiĩ macani, ĩgiĩ iria, na to iria tu. Pyrethrum. Pyrethrum, nona na nginya mahũa, atĩ hena minimum guarantee return. Atĩ ona ũngĩgathiĩ atĩ hathara. Ona kũngĩ gũtirenda kũmenyekana thoko ĩgũ perform atĩa, gũtikenda kũmenyekana atĩ mabũrũri ma nanja marĩa magũraga kahũa kana macani makagũra atĩa, no hena minimum na rĩrĩ through Iria mũrĩmi registration, angĩona. iria mũrĩmi arĩkaga atĩa? Arĩheagwo. Arĩheagwo. Koguo mũrĩmi wothe wa kahũa, mũrĩmi wothe wa macani, mũrĩmi wothe wa iria ekĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩ wa BBI, na ti kũikĩrio mbembe, tondũ he andũ mendaga gũ politicize mũno makaiga atĩ nĩ mbembe arĩmi maraikĩirio nĩguo ma support kĩ? BBI. Gũtirĩ, no tawe na kũrĩa, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũheo nĩ mũndũ irio ũcoke mũndũ oige atĩ nĩ PR. We wĩ mũhũnu already, waheo irio wĩ mũhũnu, nona koguo gũtirĩ ũndũ ũngiuga uge atĩrĩrĩ, niĩ ndinarĩa. Already nĩ tũrona nĩ wĩkĩte atĩa, na tũkaiga atĩrĩ, mũrĩmi nĩ mũrore thĩinĩ wa kĩ wa BBI. Na mũgathe president nĩ atwĩcirĩtie wega, na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, I always respect and support the current regime, na niĩ ndĩ na itũmi ciakwa, na njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndathire irebe-inĩ na ngĩoya karamu itegũbocwo nĩ mũndũ, ngĩkĩra raiti, ngiuga ũcio andũgamĩrĩre eta mũnene wa kĩ wa bũrũri. Ũrenda njenjeri ndĩracenjia thiĩ kũ, njĩke atĩa? No nginya ũikare ũguo mĩaka ĩyo 5. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ mahĩtia ndekire rĩ, njĩtĩkĩre mahĩtia marĩa ndekire na njeterere mĩaka ĩyo ya mahĩtia mau ĩke atĩa? Ĩthire. No meanwhile, Ndĩmũhe support, nona ndĩmũhe support arĩkie tamu yakwa, tondũ no niĩ ndoire ngĩũkĩra tene, ngĩthiĩ ngĩka atĩa? Angĩkorwo hena ũgarũrũku, tondũ andũ nĩ magĩcenjagia rĩ, angĩkorwo acenjetie rĩ, ndimũ support nĩguo nake mũthenya ũcio ũngĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, we ndakũheire kura ũgĩce, koguo yakwa ndũkuona rĩ rĩngĩ. No na nĩ very important ona no itanora thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa Central rĩ, njuge atĩ twa guarantee andũ magarantirwo kahũa, magarantirwo macani, iria, pyrethrum, kĩ nona ndaiga nĩ ũrĩmi na wonjoria, tiguo tũke wonjoria, ahũri a biacara. Hena legislative bill ĩtagwo Prompt Payment Bill 2020 ĩ thĩinĩ wa BBI, na ĩraiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe marĩrutaga wĩra na thirikari ĩ masupplier na kĩ, andũ arĩa othe marutaga wĩra na contractors na kĩ, nona matigũcoka gũkĩrĩrio thikũ mĩrongo igana 60. 60. Hau nĩho ingĩ makuĩrĩire. Invoice yao ĩkarĩhagwo ihenya, tondũ nao andũ aitũ makuĩrĩire handũ harĩkũ? Na maharĩire. Atĩ he andũ kuma June matarĩ marĩ marĩhwo. Marĩhwo, nona na nĩ marutire kĩ? Wĩra. Nĩ marutire wĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũikari wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, angĩaga gũsupport BBI nĩkĩ? Wa mbere, nĩ ũrona ta itĩ iria ciũkĩte thĩinĩ wa Mount Kenya irikomendetwo thĩinĩ wa BBI, atĩ nginya electoral IEBC rĩrĩa ĩka review boundary, na nĩ ũgaciona wega mũno, nĩ gũgakorwo gũgĩũka mbeca nyingĩ mũno iria igakorwo ikĩhota gũteithĩrĩria development kana ũgarũrũku wa matũra mwena wĩgiĩ kĩ ũkũria. Tũgacoka tũkaiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kaunti andũ nĩ magi ũrĩa mekwenda kwagi, gũtirĩ mbia, anga no gũkomba, anga mbia no cia mbere twaciĩkĩra constitution-inĩ. Tũraiga atĩrĩ, wetha nĩ gũkombo igakombwo, wetha nĩ kũikaima. Wa mbere, from 15% nginya 35% ya national revenue ĩgakorwo ĩgĩtirikwo tũkĩ gwĩ counties. Na njuge atĩrĩrĩ, 35% rĩ, nĩ mbia imwe nyingĩ mũno. Reke ngwĩre, nĩ mbeca imwe nyingĩ, na okorwo he bũrũri handũ ũkinyĩte ũkona kabere na ũkũru wa ũkũria wa kana ũthii wa na mbere wa bũrũri nĩ haha, tondũ mbeca ici ciekĩrwo matũra-inĩ, mbeca ciekĩrwo kĩ matũra-inĩ, nĩ ikũhota kũrehe maũgarũrũku. Na reke ngwĩre, kuma devolution yoka rĩ, no mũndũ rĩngĩ ũtarona kana ũtekũigua, ũtaramenya kwĩna ũgarũrũku wa matũra mwena wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa na mbere. Koguo mũndũ ũrĩa ũgũikara thĩ auge atĩrĩrĩ, 35 15% ona tũtiragĩciona, 35 ikaima kũ? Twambe twĩyũrie Kwarĩ na atĩrĩrĩ. Kĩũria kĩu. Ĩĩ, twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ twekĩrire 15% thĩinĩ wa constitution ya 2010, tiguo? Na nĩ ikoretwo ikĩheanwo, cikoretwo ci based na last audited report. Report. Nona 35% ciingĩhia ciingĩra rĩ, thĩna ũgakorwo wĩ ũrĩkũ? Nĩ tondũ o mũthamaki ũrĩa ũgoka, andũ nĩ magakorwo me less concerned na nĩ ũrenda gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri, tondũ already mbeca nĩ makinyĩire matũra-inĩ. Arabu rĩ, nĩ kwĩna chance ya kũnyihanyihia mbeca cia kũiywo, cia ũici, nona thĩinĩ wa national kĩ government. Tũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo revenue kana rĩngĩ tuge mbeca cia development nĩ 1.2 trillion thĩinĩ wa bũrũri rĩ, tuge 35% of that money is also a lot, tiguo? Na rĩu kĩrĩa yeka nĩ kũnyihia, yanyihia executive na andũ ake na arĩa maikaraga rĩu thĩinĩ wa executive, arĩa meciragia gwĩka atĩ matongoretio nĩ nda ciao, metagwo tumocrat. Koguo rĩ, tuge atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno, bwana Kamau, andũ magĩe na ũtaũku wa BBI. Na mũndũ ũtathomete BBI ũrabinga BBI kĩrĩa areka, na gũtikĩagaga ũregani, Kamau, tũkiuge no angĩkorwo we nĩ ũraregana na BBI kana maũndũ marĩa ũrona mandĩkĩtwo hau rĩ, na warĩ na kamweke ga kũrega, ga gũthiĩ gũtwara maku ũkĩrega rĩ, mũndũ ũngĩ agĩtwara rĩ, nake ũmũhe nafasi, nona we ũthiĩ ũregane, ũkorwo na kamweke ga kũregana na ũngĩ ga gwĩtĩkĩra. Rĩrĩa gathomithio gĩtũmi gĩa gwĩtĩkĩra rĩ, nĩ kĩrĩkũ rĩ, nĩ akadecide. Angĩkarega kũ decide atĩ tondũ ĩ tondũ kũrĩ andũ naturally rebellious, he mũndũ ũrenda gũkorwo tu e opposition every other time, atĩ nĩ arona nda support thirikari na kaũndũ gake areka. Rĩu, nĩ gũtuĩka thirikari ĩyo nĩ gũtuĩka popular, na tũtirenda ũguo. Wa mbere nĩ kũmĩhũra na kũhũra maũndũ marĩa mekĩte atĩa ĩreka, tondũ ndĩrarorire mũtongoria ta Martha Karua. Ndĩrwo ndombe tũingĩrie mheshimiwa ũtanaingĩra hau na ũgĩikagĩria rĩ, nĩ kwenda wĩcirie gĩkĩũria gĩkĩ kĩgiĩ kũrĩ kĩũria kĩrarĩhirwo nĩ William Ruto mũthenya wa iyo, arauga handũ ha tũtware bill ĩno ya yes na no rĩ, no tũmĩtware ina cross form, tuge atĩ we wakinya haha mheshimiwa ha constituency nĩ ũretĩkanĩra nao, wakinya haha mbeca Aramĩta multi-purpose. One wakinya ha mbeca niĩ ndirenda, wakinya ha ndĩrenda nĩgetha tũtikareheo, arauga nĩ antagonism ya gatagatĩ ka yes na no. Nona we rĩciria rĩaku nĩ rĩkũ? Nĩ ũndũ ũcio tũngĩteithia bũrũri harĩ maũndũ megiĩ kũhona. Kĩrĩa kĩngĩ ndingĩenda kũmenya nĩ kĩngĩ rĩrĩ, nĩ kũratuĩka atĩ gwĩ icigo ingĩ ciĩna wariĩ mũno makĩria na cingĩenda gũkorwo ikĩiguĩka nginya kũrĩa mwena wa North Eastern ciĩgiĩ icigo cia mbunge maheo. No nake Mũgĩkũyũ nĩ areyũria atĩrĩrĩ, hihi Mũgĩkũyũ nĩ akomereirie ĩrĩa ya 2009 census na ĩkĩmũhinyĩrĩria ndone icigo cia ũmbunge 202? Rĩu nĩ ihinda rĩake rĩa gũkorwo nake agĩkinyũkia ikinya rĩmwe mbere harĩa agĩkorwo arĩ 202. Kĩreka rĩrĩ kĩrĩroka thĩinĩ wa Iko TV, thĩinĩ wa tabarĩra ya Iko rũcinĩ, twĩ na mheshimiwa Nduati Njũgũna umĩte kũrĩa mwena wa Thika, na arauga aracirĩra Mũgĩkũyũ na aracirĩra maũndũ megiĩ harĩa Mũgĩkũyũ ekũgunĩka mũno makĩria nĩ auga ũteti na ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ nĩguo ũkĩte 2022. Hihi nĩ ihinda rĩrĩ rĩao rĩu nĩ ikinyu tũtige kwĩragwo nĩ rũciũ? Kĩreka rĩrĩ kĩrĩroka, ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.